Ndakoire murata na muthikiriria wa Rwega Roma na mwathani ogocwo kahinda kangi kega na kamweke kangi kega Ngai atuhe tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarire no ya Rwega rwa Mana twike atia rira mathina ma muturire matuingihira riria maundu maingiha bara ciingiha kwina thina wa irio kwina thina wa afya kwina thina wa wira kwina mathina ma relationship wika atia gano akinya handu kaigua tongi guruka ni ndu aria maundu maingire ukarigo mwathani andu akuri mego survive atia urutani cio nugo tukoro tuyona gukimya giki na tukona ate mathina ni maige magikora mundu wa Ngai itero ati tukoragwo ni gathina kamwe kana meri mathina ni maige magikora mundu wa Ngai no nake Ngai amuhonokagia kuma kuri mo mothe urutani cio nugo tukoro tuyinaguo na no guturathi naguo na mbere ire turoniro ria Ngai ahotanire Joshua bururi wa Kanani Joshua ciragie kurwa na kamundu kamwe kinya hotane makinyitana ira turoniro ria thamaki atano mokire hamwe kurwa na Joshua Ngai akira Joshua ndugetigire ati tondu marorongana tondu ni aingi ndugetigire kumani na mariothe na ndimaneane moko-ini maku my brother my sister ni kuri Ngai uturwagirira na gatuhotanira na gatuma maundu ma miturire itu matwike makugacira amen umuthindira tuone uria mathina maingi haga kinya andu magakorwo makiuga gaka ni gukua gaka ni guthira iyo gakinya andu makauga riu uyu ndari undu ugiatigaritie uyu no gukua uyu maundu na mamuingihire muno no ni kuri Ngai ukaga ria andu mara expect ukue Ngai agoka agakweruhiria hinya turia mandiko maraturangiro kuria Isaia ati ni kuri Ngai beruhagiria ciana ciake hinya makomboka na mathagutandari magathiaga na matinoge makahanyuka na magatwika andu meruhirio hinya Ngai ni eruhagiria ciana ciake hinya ria turiro wa Paulo twikana uririkane Paulo ni umwe akire wakiandikire mandiko maingi thini wa kirikaniro kiria kieru riu ni wakinya handu agitwika no nginya giatarirwo mufungwo atwarwo Rome tondu Rome atwaragwo kuu tondu kuo kwari giti kia unene kiaria metagwo Caesar atwaragwo nigetha athie agatuirwo itwirwo ni Caesar tondu aigire ni ndi Muroma na ndenda gwitwarwo ngatuirwo kuu riu thabari yake gikiambiriria Jerusalem kuria enda kuragwo ni andu no Ngai akimuhonokia cio ni mathina Ngai akimuhonokia kuma kurimo niwe ucio agitwaro Kaisarea ku agikara for a very long time Ngai akimuhonokia na gigikirwo meri mathie Roma riu meri kiukanio kiria magitunganire nakio kiari kiuru muno kwaja handu hamwe gutwikaga ati matuko 14 mari ndumaine matekumenya ni muthenya kana ni utuko ni undu wa kihukanio miriwe yothe mari nayo indo iria mekuagira nicio icio igiteo iria-ini ndari ki kana no Ngai ari hamwe nake mathina makiongerereka meri ira mathiaga gikinya handu ikiringa kihiga ikiunekanga na gutiro no mwe wakwire Ngai akimateiria magithambira ya hukuwe ni gwithambira magithambira aria matahoragwo gwithambira makiro manyitirire kiria mundu ari nakio ina magikinya hari thu nyumu riu ukithoma atumu 28 kana 28 kuma munene wa mbere mandiko magoga atiriri twarikia gukinya hururu-ini tutari na uru niguo twamenyire ati gicigirira kiu gietagwo Malta nao aturia gicigirira kiu magitwonia utugi wa mwanya magitwakiria mwaki tondu ni kwairaga na kwari na heho na magitunyita ugeni ithuothe nake Paulo akioya gikuri kia tuku na riria atwikagira rikori ndwira ikiumira ni undu wa urugari wa mwaki ikioherera guoko-ini gwake riria andu agicigirira kiu monire ndwira ecuhite guoko-ini gwake makirana atiri mundu uyu no nginya akorwo ni muragani ni gukorwo na gutwika ni ahonokire kuma iria-ini kihoto gitimwitikiretie ature muoyo noe Paulo akiribariba nyoka iyo mwaki-ini na ndaigana kuona undu muru andu matanyaga kuona akeiba kana awe orimwe emukuo no thutha wa gwetera ihinda raya makiona gutiri undu utari wa nduire urekika hariwe
makĩricũkwo makiuga atĩ arĩ Ngai. Ĩyo nĩ example, kana nĩ tũrathoma example ya mũndũ mathĩna maingĩhire aima iria-inĩ, atũrĩte iria-inĩ na mathĩna maingĩ mũno, no Ngai nĩahonokia muoyo wake. Haha aroya tuku nĩgetha ĩkĩre mwaki-inĩ, nĩgetha mwaki wĩke atĩa, nĩgetha matuĩke warm, tondũ nĩ kũraura na kwĩna heho. No nayo nyoka nduĩra, ĩretwo nduĩra, nĩwe kĩrũgama kĩmũrũma guoko nĩgĩcuhĩrĩra. Andũ makiuga bash, uyu nĩ mũragani, uyu nĩ mũrume, uyu ti mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũtũra muoyo. Ũngĩona mathĩna makĩmũrũmĩrĩra ũguo, nĩahonoka iria-inĩ, rĩu haha uyu nĩ mũrume. Magĩikara hau metereire mone Paulo akĩgwe mũkuo. No maandĩko maratwĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ũmwe wahanĩkire kũrĩ Paulo, no kũribaribire nyoka ĩrĩa ĩkĩgwa mwaki-inĩ. Ndĩrenda gũkwarĩria we, kwĩna nyoka nyingĩ mũno irakũrũma na nĩguo ũhĩtũkĩire mathĩna-inĩ. Kũrĩ ũndũ mamenya mathĩna marĩa warũire namo wĩ mũnini, mathĩna marĩa warũire wĩ mwanake kana wĩ mũirĩtu, na mathĩna marĩa ũrarũa namo matingĩgũtuĩra. Nĩ kũrĩ nyoka nyingĩ mũno irakũrũma, no reke ngwĩre, angĩkorwo wĩhokete Ngai na mwĩhoko waku nĩ kũringana na mũbango-inĩ wa Ngai, gũtirĩ ũndũ ũgũkahanĩkĩra. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai aratwĩra tũignore, ti maũndũ mothe tũkageria kwa attach meeting. Rĩu ũcio araminini, ũcio aranjĩrire ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Rĩu kũrathire ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Aca, mathĩna mamwe nĩ tũribaribe mwaki-inĩ, nĩ tũmaribaribe, nĩ tũtigane namo, na reke ngwĩre Ngai nĩ make sure nĩ twa survive. Ona mathĩna matũingĩhĩra ũrĩa maingĩhĩire Paulo, Ngai erire Paulo no nginya ũkarũgama mbere ya Caesar, no nginya ũkarũgama Roma, ũtuĩrwo ituĩro na nĩngakorwo ndĩ hamwe nawe. Na reke ngwĩre mũbango ũrĩa Ngai enaguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku no akũũkinyanĩria. Ona ũngĩrũmwo nĩ nduĩra cigana, ona ũngĩrũmwo nĩ nyoka cigana atĩa, Ngai no ekũhingia mũbango wake mũtũrĩre-inĩ waku. Reke tũhoe. Twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũgũtwarĩria, gũtũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya na kiugo gĩaku, na watũririkania na mathĩna mangĩongerereka na maingĩhe atĩa, mũbango ũrĩa ũrĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre witũ no ũkaũkinyanĩria. Paulo nĩ arũmirwo nĩ nyoka, no ndaigana kũmũraga, no kũmĩribariba amĩribaribire ĩkĩgwa mwaki-inĩ. Teithia my brother na my sister, maribaribe nyoka iria yamarũma mũthenya wa ũmũthĩ, nyoka cia mawĩra, cia relationship, nyoka cia kĩmbeca, maciribaribe na mone ũhonokanio waku igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre yao. Ndamarathima na ndamaneana moko-inĩ maku thĩinĩ wa Kristo Jesũ mũthamaki wa thayũ, tũhoya na twetĩkia. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Acokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ gũcia time yaku naniĩ. Our YouTube subscribers, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Facebook followers, thengiũ nĩ ũndũ wa comment cianyu na gũcia message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Tũthiĩ na mbere gũ-spread mwĩhoko wa kiugo kĩa Ngai rĩrĩa wacia message ĩno, ũguo nĩguo reka. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tindia thayũ, nĩ ngwendete na wĩ kĩrathimo. Asante sana, thengiũ mũno.